Akasema ya kwamba kwa ihinda riendekithia ria gwikirwo kwa mitaratara ya gutigirira kuri na wuigananu gatagati ka arume na atumia rikoretwo rikiheanwo aingi makiendekithia kuhitukio kwa watho wa maiganania. We need order. Kuringana na Mumbunge wa guthukio David Sankok, ihinda ni ikinyu atumia mathondekerwo mieke makiria ya utongoria ari njira imwe ya kumekira hinya guoka ni utongoria muno thiini wa bunge. Wamama wapate nafasi, lakini pia wamama wakuwe na representation ya wamama wote. Kwa hiyo tu that nataka kuona ule mama wa Wanjiko wa Bahati ambao amebeba mtungi ya maji na mgongo, ambao amejifungua akisaidiwa na traditional birth attendants, ambao kitanda yake ni ya gunia ama ya ngozi. Sankok endekithĩtie kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki harĩ ũheani wa iturwa ici kũrĩ atumia, akiuga kwa ihinda iraya ndeto nĩ ĩkoretwo ĩgĩkwo na njĩra ya kĩmenyano. Wamama pia lazima wakuwe na integrity ndio tupate pia kuwa na wamama ambao wataweza represent wamama wengine. Mireno nĩ ĩkĩrĩtwo hinya nĩ Mumbunge wa Bahati Kimani wa Njiri, ũrĩa ugĩte nĩ ũhoro wake kuona andũ arĩa agĩrĩru mũno iturwa-inĩ ici makĩaga kũheo mĩeke ta ĩno, onake akĩendekithia no mũhaka kũgĩe na ũtheri ndeto-inĩ ĩno. Sasa unakuta Nairobi ndio inapeana nomination. Hapa kuna mama, tuna kijana ambaye alifanyia chama kazi zaidi, lakini hapati nafasi. Wuigananu gatagati ka arume na atumia ukoretwo ukigeria gukinyanĩrio kuhitukira uhitukia wa watho wa maiganania bunge-inĩ, no maita maria mothe wanatemanio ndũrĩ wahĩtũka. Hiyo kikombe itakuwa ikisumbuka Toini giuthi wa na mbere atongoria aya nĩ morĩtie aruna o kũhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa magairwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gwĩthema na maũndũ mangĩcũngĩrĩria wanangi wa mbeca cia mũingĩ. DJ